Kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ mwena wa Ruiru ma kwĩyumĩria kwa mawakiri aingĩ a maigĩrĩra mwena ũcio arĩa makoretwo makĩmahenia na kũmatunya mbia ciao marĩ na mwĩhoko wa kũmahe mataro ma kĩwatho, borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mwandĩki wa kĩama kĩa mawakiri rũhonge rwa Thika Stephen Mbũgua augĩte taũni ya Ruiru ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mawakiri Bonoko. Ũmũthĩ nĩ tuma na mũndũ ũretua nĩ wakiri, akoretwo agĩ pretend gũkorwo e wakiri na ti wakiri, araheo marũa ma gũtuĩka wakiri, agakorwo akĩhudumia wananchi na aka receive mbeca kuma kũrĩ o na kũmera nĩ ekũmahe wĩra, nĩ ekũmarutĩra wĩra ta wakiri na agathiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio, na nĩ ũhoro tũkoretwo tũgĩbuata ihinda iraihu na ũndũ tũkoretwo tũgĩka mĩcako ona last year no twekire mĩcako na mwaka ũyũ nĩ tweka tũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa birigiceni ĩrĩa ĩracũngire gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũcio, Mbũgua nĩaugĩte mawakiri a ngungo makoretwo makĩhithania na marĩtwa ma mawakiri arĩa etĩkĩrĩku. Wa mũndũ ũcio nĩ twakĩririe gũkĩhũthĩra kwaria na thigari cia Ruiru na cigĩtũteithĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa investigation na mũthenya wa ũmũthĩ twahota kũnyita mwanake ũcio akoretwo agĩtua wakiri na akahingũra nginya obici ahetwo akaheo obici nĩ mũndũ wĩna license no we mwenyewe ũrĩa ũraruta wĩra agakorwo ti wakiri. Mbũgua nĩongereire kuga imaramari ici ikoretwo igĩthiĩ nginya magoti-inĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ mũthenya barigici hatarĩ kwĩhitha. Rĩu Mbũgua nĩorĩtie mũingĩ ũhũrage riboti kũrĩ borithi rĩrĩa mekũĩra kana kũgĩa na nganja na mawakiri arĩa maramarũgamĩrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũkenda kũmenya kana nĩ qualified kana ena license na ũkaingĩra thĩinĩ wa Google search, thikũ ici twĩna thimũ no tũhote kũingĩra online, ũga confirm thĩinĩ wa LSK search engine kana mũndũ ũcio ena license ya kũruta wĩra ũcio, nĩgetha ndũgekore nĩ warutĩrwo wĩra na kana wageria kũingĩra na andũ mataramenya matarĩ qualified and then ũhoro ũcio ũgacoka ũkũrehere thĩna we mwenyewe kana mbia ciaku ciũre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.